tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Wewe nĩkĩ ũtahũthĩrĩte? Niĩ gũkũ thĩ ngũci indo ciothe ihũthagĩrwo gũtirĩ kĩndũ itarĩ ndahũthĩra. Rũgara mũgũka njohi bangi mbakĩ ndambĩtie na itaiti saitani ithuĩ tũmohenania na nĩkĩo ndĩrenda gũka tũmĩrĩria andũ arĩa manakorwo mohetwo tondũ ici nĩcio barũthi. Niĩ ndaumaga Gĩkomba ona rĩngĩ ndikũnyua Gĩkomba no ndakinya haha raũndarĩ mathugumo manguragĩra hau ngaikũrũka ihenya na ndauma magũrũ hau raũnda ona nĩ ngumĩra hau ngari nĩ ngũrĩhĩte ngari cia gũikũrũka kũrĩa njikaraga ngaumĩra hau ndoka ndaingĩra kĩrabu ũguo rĩ nguigua nĩ kahinda ndathiĩ ngĩrĩkia gũthiĩ kahinda harĩa rĩ ndokaga ndigĩte gĩkombe kĩnene na tũthigara wĩigĩrĩre hau ũnyuĩte nginya thigara thigara ndakinyuire mĩaka 8 barũthi niĩ ndaumaga rĩu hau ngĩtie gĩkombe kĩnene na thigara ngĩrĩkia kuma ũguo hau rĩ niĩ rĩu rũgendo rwakwa rwathiragĩra hau mbeca ciakwa iria ciothe ndĩnacio itangĩthirĩra handũ hau ngũtigwo ngainũka itarĩ kĩndũ na nyinũke na gĩconoko kĩingĩ mũno na nyinũke magũrũ ndathiaga kĩrabu ngauma nĩ mbeca ciakwa gũthira okorwo ndaingĩ na 50,000 ndikauma kũu mbeca ciakwa itathirĩte ndambaga gũrĩria kanyũmba mbere ya nyuĩte njohi ndambaga kũria nyũmba ngamba ngarĩha nyũmba tondũ kũu ndikuma okorwo ndĩna mbeca niĩ ona ndarigagwo andũ manyuaga njohi atĩ mũndũ akahota kũinũka nĩ ngwĩraga nĩ ndaiguagĩra njohi tha ndagũikara hakuhĩ na kaunta ngaikara hakuhĩ ũguo na kaunta ĩri ingerori ũguo kaunta ndoragia rĩu ĩrĩa nyuagwo nũ we gũita ndehere ĩrĩa ndaingĩra nyũmba rĩ gũkaga kĩũndũ rĩngĩ kana ingĩra njoria goka tondũ ndanyita mbeca ndariganago nĩ kũrĩha nyũmba ĩkahingwo niĩ nĩ maita maigana twana koma nja na mũtumia wakwa na twĩna ciana tũhingĩirwo nyũmba na nyuma na mbeca tũgathiaga kũhoya toro rĩu hakiri ciakwa ciambia kwenjera ũyũ mũtumia tũtingĩteithania rĩu kĩrĩa gwĩka niĩ harĩa ndĩonera mũndũ ũngĩ na nyone mũndũ mwega nĩ kũhikania ndĩhikania tondũ ndathũrĩte kũhũra ũmaraya barũthi ona wiki ndĩathirire kaworagia ngĩthiĩte ona kũria na nĩ caitani rĩu nĩgĩkoma niĩ mũndũ ũrĩa ndathire kũria ũguo akĩnjĩra yes ũmũthĩ ũkũmaka niĩ nĩ ndĩ ndaigwo barũthi Mwirori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera gacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Thank you kũrĩ arĩa masubscribe-ĩte, thank you kũrĩ arĩa majoinĩte magatuĩka members, na thank you mũno makĩria kũrĩ arĩa matũrũmagĩrĩra marĩ Kenya ona nja wa bũrũri handũ hothe harũma. Tũgacokia ngatho na wĩ ũtasubscribe-ĩte rora hau thĩ kana nĩ subscribe-ĩte akorwo ndwĩkĩte ũguo hihinya hau na nĩgetha rĩrĩa tũraheana ũhoro ũyũ mwega ũgakorwo ũrĩ namba ĩmwe ũkorwo ũkĩwamũkĩra. Ta rĩu ũmũthĩ mũthenya wa Monday tũroraga na kana tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ maandĩko na gũitheranĩrio maandĩko nĩ Pastor Mwaũra na nĩ njũĩ arĩ gũkũ studio na nĩtũkorwo tũtarĩ nake kwa ihinda ngwĩciria rĩa wiki igĩrĩ kana wiki ta igĩrĩ ũguo kana hihi ithatũ. Nĩona aitena mũno makĩria no Ngai nĩ mwĩhokeku mũthenya wa ũmũthĩ twĩnake haha na rĩngĩ no gũkorwo ngĩgwĩkĩra introduction once more, but before then no wega gũkũririkania kũrĩa mwena wa Matu hena project yetagwo Ũtugi tũramĩendire just the other day na nĩkũririkana ngĩkwĩra harĩ mũndũ ũmwe wambukĩte broti kenda wiki na processing yake ya gũtũma mbeca ĩgĩkorwo ĩkĩritũha koguo rĩrĩa yaritũhire tũkĩmona tũtingĩhota gũcerithĩria andũ arĩa angĩ koguo no nginya tũgĩcineane mu process yake nĩ ikarire mũno makĩria na rĩrĩa ciri as we speak itigarĩte broti 4 koguo ikono ukorwo we interested na broti iria tũrendirie harĩa Ũtugi Gardens Matu gwa thogora wa ciringi 270 courtesy of Maliland Realtors Limited. Ukono ubatare mwa ya broti icio kana hihi igĩrĩ kana ciothe ũkwaranĩria na niĩ kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 ni project ithaka mũno makĩria rĩ ndagĩka hihi igĩrĩ kana ithatũ kuma
shopping center ya Kalakala na torogo tunige Kalakala Girls Kalakala primary school na secondary school shio the haha kandawa JCC kandawa AIC shio the haha party nene kuma Matu town nera minoga party kanini muno makiria karina corrugation kugweko no wede ukwandilia nani girimagana mere ma 750 by 100 na ni title inclusive uri hana mieri etatu stikaite broti inya isho twa release cia mundu ucio kugweko no uko ufataire andilia nani ori una ihenya muno makiria safe box no turendia uko ni ufataire safe box ya kuiga title deeds ciaku uko ni ufataire safe box ya kuiga besha ya kuiga document cia kushia fata certificate cia shukuru passport visa ne direge cio the document cia fata ginya logbook cihithagwo hau na kindu giothe gi safe ni gikorwo ki safe to wa mbere safe ino ni ina digital lock ina password na toroguo tuninge ina shafi yere cia kawaida koguo no hingie na shafi na ucoke wikire password nyamuona no waterproof na ni fireproof koguo ndingihia na ndingingira ni mayo na kugiura na no wega kuhithaga indo citu ciothe hau tondu andu gwicua naho koguo kono ufatare safe box kwena mithemba na size ithatu hena nini he gatagati-ini neria nene iria yothe ugufatara kumenya bei yayo no uri ngigukinyira uka inbox ya 0798 008 008 ni ujikiria kura kwa Golden Honor Awards 2023 ko jikiria kura ni nominated to best media enthusiast ko hubadho bino ni raithi ukwenye star 250 star 22 hash star 250 star 22 hash wekire kodi ya 233502 warikia gwiko gune gwitio kura irio enda kujikiria for example ugenda kujikiria kura igana rimwe icio ni ciringi ngiri tondu kure mo ni ciringi 10 ugenda kujikiria kura 500 icio ni ciringi ngiri 5 ugenda kujikiria kura Shiahingo kura 50 icio ni kura ithano icio ni ciringi 50 kura 20 ni ciringi 100 sorry ni ciringi 200 koguo kura mo ni ciringi 10 koguo no ujikirie kura ci hamwe ciothe irio renda kuhe undu ucio korwo ri mwega nigetha nduike muhotani thiini wa Golden Honor Awards we murata wa ma na wafata kuri ithui angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards. Faruthi TV wega umagana mushie. Oh yes. Pastor Mwaura, ene ujikirie kura. Ona goda ririkana ngadigo ikirie. Amakaru ni ugwati tondu turorete kuhinga kihitaitano kiu. Gikahingwo ri. Ona ihenyo tore kwahoteka ndie ndamenya date no ndameke hakuo kuhingwo. Ni guikio mothe. Tondu no yakaga nani kuuga uguo. Ndikani roho. Awesome. Leo karibu sana. Ndakena nigukuona. Na Ngai ni ndona ni agwikite wega. Na nijuhe hindi utarakoretwo ukigwa wega no Ngai ni akuririkanite na agagucokeria health. Koguo pole sana. Imwe cia itumiri na tutakihotire nginya gukiona na Monday. No Ngai witu ni muhokeku. Na karibu sana once again. Yes. Ngeithia mwiroreri. Yakugeithia muno mwiroreri wa Faruthi wa Thayo TV. Harira hothe uri twakunyitwo gani thiini wa gibindi giki. Yes. Ya guthii na mbere na umuthi tukiheaga andu mwihoko. Niguo. Na andu ingi no mukoretwo muno marathimitwo ni maundu maria twaragia haha angi makinya maguthii na mbere angi nao marabangite ona mibango miuru makagia na mwihoko koguo maundu maria twikaga haha ni maundu tuteithagia andu angi nake Ngai ri agagiturathima ni undu wa maundu macio riria tuingirite thiini wa maundu-ini maria tukwaria umuthi ri reke ituhoe ni twagutia muno Ngai ni twambararia unene waku Mwathani ni thengio Ngai ni tondu wa kanya gaka watuhe gakiambiriria gia kiumia Mwathani tukwenda uthie hamwe na ithuĩ twaiga ta Musa angĩkorwo Ngai ndũkũtwarana hamwe na ithuĩ ndũkareke tume handũ haha ĩndĩ kĩrogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiambia kiumia gĩkĩ Mwathani korwo hamwe na ithuĩ tũgitĩre Mwathani hitha mĩtũrĩre itũ hitha destiny citũ hitha Faruthi wa Thayo TV hitha family yake hiyo ũguo nĩguo mũthamaki twahoya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesu twahoya na tũcokia ngatho. Amen. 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 Well, ndigeririkana harĩa twakinyĩtie last time. Google dikano kuririkana. Nĩ ndaririkana. Okay.
tondu andu makoretwo makiuria uhoro guo uhoro wa twakinyie uhoro uria twaneanire moko andu ingi ni makoretwo makiona ni macenjaniirio moko mao na he undu mwe ndirarutire ria ndirari thibitari ni wega muno kuhoyagira nginya ndagitari negwa baruthi ni ingirakuire ni undu wa ndagitari ndathi kuria ngikirwo mai goko kumwe na goko ngikirwo dawa igicoke gikirwo macini-ini ikirwo dawa yori ikuingira na mathaa 8 igukorwo cuba yori 8 hours we oni kana we toro riu ndi toro na ndi oni no caitani ri na mubango wake muru ri kamacini kare gakigathuka dawa ikigia na ndagika 8 hours na ndagika 30 na ndagika 30 riu ndambire kuigua kuma na goko ngiheha kiundu riu kirambata ndambie kuheha maguru ndioka kiundu kiroka kiambatite ene ndagitari riu macini nayo nireka ati nirakaya nirarira no na ndagitari ni metoro ndatigitie ndagika nini igwe no ndingegikua na ndoni andu ingi muno ona tukihoera ni wega kuhoyagira nginya ndagitari maita mingi tuhoyagira andu aria arwaru no ni turiganagwo ni kuhoera ndagitari iria matungata na ndoni uko andu mahuthagirwo muno ni saitani ni ndagitari ni mahuthagirwo uguo gakora weri ahuthirwo na njira muthemba tocio na andu angi makua ikuma tekwo ni gukua tondu maukira hu magika ati thigua ati gutigetie ndagika 30 uguo gwambataga saitani arotoma bado ungekua niri nginya gieto hujie no nginya tuhunjie na no nginya tumiriria ndu tumahe mwihoko na tumere ati Ngai ni ekaga ona iko saitani arana kamubango ka muthemba tocio kwina kanya kaingi muno ga kuhunjia Ngai guku riu ri twakinyitio horo wigie handa ndanengenirwo moko na ngwenda guthomithia andu haha maundu mere matatu barothi andu ingi muno mana koma kigiika thiini wa miturire yao ni andu aria mana ni ana moko mao na ndenderirie andu to nyumba ciothe uraigwa ni ihoyanagirwo ukahiuka kuo barothi andu ingi muno ona makoretwo makihuthirwo ni saitani makoretwo makihuthika tari ndungata cia Ngai no mona uria ungire ni saitani muno wihithite na andu ingi omothe uguo tokuhigio mothe uguo barothi kwi andu mana korona indo magathi nyumba icio cietagwo cia mahoya kana uguo twaingire haha ukerwo ni ugutwara kundu fulani muturire wa mundu ucio nakumanagia na hau ugathukira hau omothe ni kwenda kwaria maundu meri maria twaririe uhoro wigi maundu macio ma uria ungimenya ni wacenjaniirio moko maku uria ungirora wone uria ni ndacenjaniirio moko makwa na uria Ngai anjokeirie moko wake ni turire ni ndakuhoire haha witikire njerie andu aria matari na mwihoko andu aria mananyua njohi wake ni wagatatu ndakuhoire witikirie njerie andu aria miturire yao yathinikanithio ni karata tondu oko kwi andu barothi macayaga na guku nja ni andu aria muturire wao waigwo ni njohi na nikwenda kwira nigetha mundu omothe uguo athukie muturire waku barothi na athukie miturire andu ingi omothe aguikagiria roho wa njohi ugakora atiriri hindi ciothe mwanyua njohi ri kindu kia mbere ndukahikania ndugethamba maundu maku mothe ri matigathi na mbere barothi ndaria maundu maya tondu ndananyua na akuhe andu manakorwo makirira ni andu aria manyua njohi tokoragwo twi gakundi tukambagiria kurania atiriri twi kirabu niki gutire mundu wendete njohi maita maingi andu aria manyua njohi gutire mundu ukenagio ni uguo anyuaga njohi twanyuaga barothi tukambania kurania atiriri riu niki imwothe ni nari kuona hota guturuta undu uyu ni urona we muohe no ndungihota kuma thiini wa cioho-ini icio andu ingi nginya kirabu tondu ni ndanyuite handu barothi ngaremwo nginya ni kwiragira nyumba riu ngatuika ati wira wakwa ni wa kuhinguragira andu no cia kunyua ni urona ndi njohi ndiagaga oko kwi andu atana ni andu a njohi he mundu anjirire athukumaga wiki ngima no nginya aceve cia njohi koguo na ni andu ingi muno mahangaga weekdays no gatigiria hena karimu ga guceve cia njohi itikanage na andu cio ni atana muno na ndorie nginya njohi icio ni marianagira nacio mwihitwa ona gukire futu akoragwo nacio iria ciama cia njohi ugakora ati muthiaga kiama uria gigi kia ngumbato mugakumbatanaga omothe ni uragura omothe ni ureka atia uyu ni roho muri barothi uyu ndukoragwo wi roho mwega ni roho wa gute mundu tondu hindi ria wakinya ati barothi ati riu nie ati ndahinguragira andu irabu
riu ni ndaga mbeca riu ndatuika githece andu aria maikaraga kuu no nginya uri hingurira andu kirabu nigetha manyue we wira waku atuika ta wacimeni wa kuhinguragira andu irabu oguo niguo muture wakwa wahanaga na nikio ndoka kuumiriria andu aria manakorwo tanie past ciao ciana korwo ci njuru nie barothi ukohe mundu past yake yanakorwo i njuru ni nie no muthi gukuhe maundu mangi makwa utari owe utoy ona gutari ringi mundu moy na nigetha tugerie kurehe andu aria monire ta mathinikanirio barothi kwi andu omothi uguo tura amariria andu makuire ngoro andu ringi matirura me nyumba ni mohirwo ni maremirwo ni guthie mawira maturaga hau mathirukaga handu hamwe maturaga thiini wa biacara gutiri mundu ndungihota gwika barothi nginya andu ingona guku makiria miguka na guku atakiri kwenda ni kuoho ni ndanaria muguka ogakoraga te kurakinyaga na gathathi tukaigua rehe ngoere yani muture waku wele kio tahuthirite ni guko thi ngucindu ciothe ihuthagirwo guti kindu ita ndahuthira ruhara muguka njohi fangi baki ndambiti na itaiti saitani ni tumuhenania na nikio ndenda guka tumiriria andu aria manakorwo mohetwo tondu ici nicio barothi na kio kia mbere kile tukwambiriria nakio ni karata nona andu aya maturaga guku guo ate ndo ni ku bet barothi uyu ukoragwo i roho na maita maingĩ ũngĩambĩrĩria ku bet ndohotaga kuma ũndũ-inĩ ũcio no Ngai agũteithie na njĩra nene mũno nĩ nĩ kibarothi andũ aingĩ wonaga mena ciothi ici rĩ kana mena maũndũ-inĩ maya rĩ mambaranagia sacrifice thĩinĩ wa ũthamaki wa nduma rĩu rĩ makoya mbeca ciao nĩgũya kuga kĩndũ ta casino tondũ ndanakorwo kuo kana tũnyamũ tũngĩ twĩtagwo tũnyũndĩ tũthagwo nginya nĩ atumia na tũrĩa tũrĩga gũcinwo nĩ CS Matiang'i tũraikagia 10 tũgeka atĩ tũitaikagia 10 tũrĩ tũingĩ mbeca icio rĩ cioyagwo igathiĩ ikarutĩrwo sacrifice igacoka igoka igekĩrwo thĩinĩ wa tũnyũmba rwa kanyũmba-inĩ kanyu rĩu kumanagia na hau rĩ wakia 10 rĩaku hau rĩ wamũkĩra mbeca na ũkarora tũnyamũ tũu andũ arĩa moĩ mũno tũkoragwo na tũthandũkũ maita merĩ gathandũkũ gaka gekĩrirwo na ici inyuĩ mũrekĩra inyuĩ mwamũkagĩra iria njĩkĩre warĩ okorwo nĩ warĩ 50 rĩ ndũrĩaga ĩno wekĩra ũrĩaga ĩrĩa njĩkĩre harĩa koguo rĩu wĩ woya mbeca iria ndutĩre magongona mbeca cina mathabahu moru koguo waikia mũhuko rĩ kĩrĩa ciĩkari cia affect mbeca ciaku ciothe hĩndĩ ciothe ũrĩonaga mbeca ciaku ũkoya mbeca ciaku ũgatwara kanyamũ-inĩ karĩa na gũtirĩ mũndũ ũrĩaga koguo rĩguaga gũcioya ũtware harĩa ũgatwara harĩa na kĩndũ kĩa mbere gacoka gakanyita tondũ nĩ roho icoka gakanyita coro yaku ona ũkĩrĩa andũ arĩa mathakaga no ngĩmoria mararaga makĩrota nginya casino ũkoraga ũrotaga hĩndĩ ciothe tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kafetri coro yaku rĩu mbeca ciaku ciothe ũrĩnyitaga mbeca ciaku ciothe ũgatwara kanyamũ-inĩ karĩa na gũtirĩ hĩndĩ ũkarĩra ũtũraga wĩ ngombo rĩu tondũ mbeca ciaku rĩ wambie cooperate na mbeca cina mathabahu hĩndĩ cia mbere ũrĩkoraga mbeca ciaku ciothe wanyita gũtirĩ mbeca ciaku ona imwe igũteithagia tondu wanengirwo mbeca njuru ona mũthĩ andũ aingĩ mũno barothi tũraria nao thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ arĩa marokoretaga na mbeca cirutĩirwo magongona mbeca ta icio citwarĩtwo kwago mbeca ta icio cingĩra thĩinĩ wa mĩhuko yao ũkoraga mbeca icio rĩ gũtirĩ kĩndũ imateithagia nacio matũraga me ngombo yondũ fulani ũkĩonaga andũ nĩ ndagũkombaga nginya 10,000 nginya na tigũkĩga nĩkĩo ndĩga ũrĩ ũthamaki wa nduma tondũ twekaga nginya lecture AKU ũkona twotha nao kĩrĩa twotha nao tũnyũndũ tũu na casino ũgakoraga hĩndĩ ciothe rĩ we wanyita mbeca ciaku barothi ũteng'eraga ihenya o saitani ameka sura we nĩ watigwo ũtarĩ na mbeca barothi ndĩrathiĩ na andũ ũmũthĩ ũguo nginya mĩtũrĩre yao manengerwo nginya mbeca itarĩ njũru mbeca itarĩ njega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mohetwo nĩ njohi na nĩkĩo tũkire kũmarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩangeretie thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya nĩgetha ahote gũkũra andũ arĩa angĩ marĩ maũndũ-inĩ maya barothi gũkĩrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũguo mararigwo niĩ nĩgũkũmaga no mũico wa mweri-rĩ ngĩnyita mbeca ciakwa ciothe ndĩcirongarĩrĩrie kaũndũ-inĩ fulani tareke ngwĩre ũndũ ũmwe nona Nairobi ici nyingĩ ona njige gũkũ andũ acio mambaga gũthiĩ kwaganga igathiĩ ikaheo ikarutĩrwo sacrifice nĩgetha mũndũ aingĩra hau barothi ũrĩkoraga mbeca ciaku ciothe ciathira kĩrabu-inĩ ũrĩiguaga kũnyua kũgũrĩra andũ no waingĩa na mbeca hau rĩ ndũngiuma nacio njiguaga he mũndũ ũngĩ anjĩraga atĩ mũndũ anyuaga kanyua ũkanina iria cia M-Pesa ũkambia kũingĩra akaunti-inĩ ĩni ona andũ aingĩ mendeirie nginya tuindo twao rĩ ndũĩ nginya gwĩ famĩlĩ iratwĩrorera barothi ũmũthĩ ũguo nginya mũndũ anyitaga kĩndũ kĩa nyũmba akendia niĩ he mũndũ itekũgweta witũ
wa rihagwo mbeca cia macani athi haria kangariri ndagwithia ikora matatu ti njoru ndi pai handu njetereirwo handu njetereirwo ni ihenya itigaitite cigana kare ciothe nathi kunyua ni farothire ndi ndahana gocio ni ndaumaga nikio ndenda kwira mundu rakwirorera hingo ndaruta wira gikomba na ndigukomba ri ndikunywa njohi na kaiga fiu ni ndatiga na nikio matu mangi ma mundu rakwirorera ri tamaka marabatara guteithio tu ni kuhonoka he maundu ungika ona ungigeria gutiga wewe nyika uremwo no kuhonoka kuo kwenyewe ri ni undu wa hinya ucio wa kuhonokia ucio ri ukugitire no kuhinge miago ingi ni farothi mundu rakwirorera andu aria manakorwo gikomba ingi ni manjui ni ndaumaga gikomba ona ringi ndikunywa gikomba no ndakinya haha raundari mathigumo maguragira hau ngaikuruka ihenya na ndauma maguru hau raunda ona ni ngumira hau ngari ni ngurihite ngari cia guikuruka kuria ndikaraga ngaumira hau ndoka ndaingira kirabu guo ri nguigwa ni kahinda ndathie ngiritie guthie kahinda haria ri ndokaga ndigite gikombe kinene na tuthigara wigirire hau unyothe nginya thigara thigara ndakinyuire miaka 8 pasti yakwa ndiari njega na nikio ndenda kwariria andu aria marona pasti cia hindi yothe ureka uguo na mutumia hingo yori we farothi ni ngukuhe karugano kangi umuthi ngukuhe ukomaka muno umuthi ukomaka ni ndi ndaigwo farothi abotige atige ni maundu maria mothe meka guku gutire maundu itare ndagerera na ti kuigwo ni ndaiganite no ndakorire ni ndaigwo ri haya umuthi ni ngwira mundu uria njata cia andu ciagwo na andu ingi ona nginya na guko guo andu mari bata muno ri saitani ri riria waciarwo ri mwana uria ungi ni guciragwo Delila Samson je ciarwo mwana uria ungi saitani ni amenyaga kwe Delila waciarwo farothi ni ndaumaga riu hau ngetie gikombe kinene na thigara ngirikie kuma uguo hau ri ni riu rugendo rwakwa rwathiragira hau mbeca ciakwa iria ciothe ndina cio itangithirira handu hau gutigwo ngainuka itari kindu na nyinuke na giconogo kingi muno na nyinuke maguru ono ko iguma na 10,000 ciothe ndingima kirabu kiu itathirite na mwone kirabu kiu gugikinya ni gwakinya kahinda akaiga nenda kuhe customer ciake ciothe thiguku tugathinjirwo mburi tukarira hau ati ni gucerekera riu inyue ni mwanyitwo ni mohwo hindi ciothe nginya anyingataga ngamuthaithaga nyenderie njohi ni tondu ndakiraga uguo ngera andu cio twanyuaga haha ino ti kawaida taimaji ngagerie ngacoka nomo ngagerie kumahunjirio ni itari mohonoku ngameraga ino ti kawaida ngamoria we wacio ni kiwonete he maundu mundu ni kuona kioneki giake wacio ni wonete maundu ta mayo reka tondu twakirwo kanyumba ku iguru twanyua ri tugakomaga kundu kwina nda kundu kwina rwagi ngunguni no tigite gwaku nyumba njega no muhana tari mwoko ho mohirwo handu hau ati ukinyita ikomiria kuri othe urari tora hau hindi yo muhonoku ko hingo ndire muhonoku ni wigeretie hindi yo hingo ndina mutumia na hingo mutumia ri uraigwa uri na mutumia mutumia farothi era ngoe hau uraigwa no kaigana uri na mutumia mundu ambagiriria kuigana ugoko gakora ni waigwo na ndio ndio iganeti riu ni mutumia wakwa ni angireirie maundu manene muno na angalia ni uka testimony ni ari uka oko ki mundu kireirie morito maitu muno ni mutumia wakwa kai ni njugaga ngai ahete mutumia uria unjagiriire tondu kone ingiri ni mangiahire ndawa ya biruda ni tenero nao ni mutumia wakwa ndimunetie ruo na nikio ni nyendaga riri nikio nyendaga mundu ta yatwikite ni ahoroka na twika mutungatiri turiu urika gwatiriri mundu oka kugane anyu racia kuri kuguthe tuhereire niki wohetwo niki kiu ni mundu mari kumacio makugia na niki njeraga mundu ni ndeifuku andu ingi marabatara guthoma nani ona tungithie gwitu andu ni moe ndeifuku andu ingi mathomaga nani angikuhondokio ni wa mwaura angikomura ni arugamire ona ni ukurugama tareke tucoke kuria kirabu kuria waigirwo kuria waigwo nu na atia waje tiriri farothi ni ndambi kuona to pesa ni ndona to pesa
ni ohoro oko he besari ohoro wa kokona to fesa ndio ni uri kiaragia wahutia handu hagathe ni maundu mothe ndaneka na moko makwa ndie ndeka undu karega guthii na mbere riu ni ndi mundu ukoragwo na cioneki ona andu ingi muno managera moko-ini maya makwa thaici ni andu Ngai arathimite na njira nene muno yani gutiri mundu wanahitukira moko-ini makwa Ngai akaga gukorwo amurathimite riu ni undu wa kiundu kiu ri ndi mundu urona tubesa ndi mundu retikirika nginya hingo itari muhonoku ndi mundu rebia biacara ciake akona mbeca riu haria guka gwika atiri twahetania na mutumia riu ni twahetania na saitani ni gathogi na saitani gathokia na kile twahitaniria tu ni 2,500 na mbeca iria ndirahuthira ri higo ndirahuthira ndirathiite kirabu ngahuthira ndaumaga ndathia kirabu ngauma ni mbeca kwa guthira oko ndingia na 50,000 ndikauma kou mbeca yakwa itathirite ndabaguririe kanyumba mbere ya nyuite njogi ndabakuria nyumba ngamba ngariha nyumba tondu kou ndikuma oko ndina mbeca ni ona ndariga wondu manyua njohi ate mundu akahota kuinuka ni ndanyua ni oko ni kiumia ngainuka itari kindu na saitani amefua ni ajonorithia ndainuka ndi mundu ona kuingira gwakwa kuo gwiki nyumba mutumia ndangenda kunyona tondu ndainuka itari ona king'ori koguo wakinyaga bi guilty mundu kwirira ngageria kuria riu niki ndekire nino gatini kwenda ndigwe he kiundu na baruthi he andu mahana ugu na turariria wanyita mbeca nitanyitite mbeca ndakwenda mundu mwega muno ona ndigukora mibango no reke mbeca cingire uguo ndaigua ta ndiroyo uguo na tuguru uguo njoyo tari kumbuka ndakirihaga nduthi na hingo ne gatene kuma hambao kana ngari ngari hakuma ndora guthi yare hambao cingi 500 tondu ndigua ingite ndagika igiri wanyita mbeca uguo kindu kire kiroka gigira mbeca-ini ni GP ni kirete wote ni Google Map akuri oraza yakure ndirathie alafu ni ndetagia ni ngwira ni ndaiguagira njohi tha ndawikara hakuhi na counter ngaikara hakuhi uguo na counter ngamegwira tha eri ingerori uguo counter ndoragia riu ire nyuagwo no we wita ndehereria Ngai no saitani rende nigetha indo ciakwa na mbeca ciakwa ciothe ithire nigetha ngeita na saitani na mekaga cua ingĩagereire maũndũ ici macio mothe mbeca ciakwa ndanina rĩ ndaingĩra nyũmba rĩ gokaga kĩũndũ rĩngĩ kana njĩra ndĩondia goka tondũ ndanyita mbeca ndariganago nĩ kũrĩha nyũmba ĩkahingwo niĩ nĩ maita maigana twana koma nja na mũtumia wakwa na twĩna ciana tũhingĩirwo nyũmba na nyuma na mbeca tũgathiaga kũhoya toro niĩ na mũtumia oka ngamũria atĩrĩrĩ agĩrire rĩ na ngwĩre atĩagira onake rĩ ndahonoka rĩ ni etikirie ni wahonoka andu nginya andu itu ndahonoka ri ni mambire kurega andu ingi matietikirie ndamba kuhonoka ni mambire gwikira kahinda kanene hai no honoke no nani baruthi ndahonokire nduite itua tondu muturire ndaikaraga ri wari muturire wa kenyaririko wari muturire wa ruo wari muturire wa gutura hindi ciothe ndiriraga ndaturaga na merira na rikodi-inĩ koguo na riko yani gukakio tari kiruhuho gega kumbura kiugo gigugutura kwa njohi no kindu Ngai ahandeithie nakio thini wa maũndũ-inĩ macio mothe niĩ ndiumire hũrĩte ũmaraya kiu nikio kindu kiria Ngai angitirire nakio ni ndamenete muno muno maũndũ-inĩ macio mothe no njohi na maũndũ maya mangĩ mothe na ũkũraigwo niki riu niĩ ndekire ũguo rĩ hau nĩho ndenda ngwĩre ndio ndatara niĩ ndekire ũguo baũthi twahitanire mutumia nĩ ũndũ wa 2,500 na saitani ile amenya nigetha kihiko giki githire hinguru ndina tubesa no ndakorire mutumia tamune 2,500 ri mbeca icio ngĩigua nĩ ahũthĩra ũru riu hakiri ciakwa ciambia kwenjera ũyũ mutumia tũtingĩteithania riu kĩrĩa ngwĩka niĩ harĩa ndĩonera mũndũ ũngĩ na nyone mũndũ mwega nĩ kũhikania ndĩhikania tondũ ndathũrĩte kũhũra ũmaraya riu kambere kuga riu mutumia ucio kurikana na indo iria ciothe ngoragwo nacio ndingona mbeca ndingona indo ati riu saitani akanyonia ndoi kuramata riu hakiri ciakwa cianjĩrire ni harĩa ngona mũndũ ni no ngahikania rĩngĩ baruthi ona wiki ndiathirire kawaragia ngĩthiĩte
ona kuria na ndecitandi riu ndigikoma niĩ mũndũ ũrĩa ndathire kũria ũguo akĩnjĩra yes kiugo nĩ divine connection ya Ngai ndikumenya nĩ thĩna wakwa kauma kenjĩria andũ rĩngĩ maratwĩrorera tũikara niĩ ndahingo ndaikaraga Thika ĩno niĩ ndatigire indo ciakwa nyũmba ng'ima ũguo ciarĩngĩte nginya nguo ĩrĩa yothe yarĩ nyũmba ngĩmĩtiga ndakombora nyũmba ĩngĩ Thika kũrĩa Makongo rĩu nĩ twendana rĩu nĩ twambia gũikarania mbeca iria nyuma nacio rĩ ndamũigĩra wĩra rĩu niĩ reke mũtũrĩre wa thĩna wakwa wambĩrĩrie hau niĩ maũndũ marĩa mothe ndarĩ namo rĩ ũrĩa rĩu ndonaga mbeca rĩ na ũrĩa wothe maũndũ marĩa mothe ndekaga ngona mbeca rĩ mathira rĩu gwakinyire kahinda barothi ũndie mũigĩire wĩra kana mũndũ wothe ũratwĩrorera rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ndekaga ngathiĩ na mbere rĩ nĩ wathira we nĩwe wĩkaga ũgathiĩ na mbere agĩa mbeca njata yathiĩ agĩa mbeca niĩ ndageria gwĩka kaũndũ gũtirĩ kaũndũ kara succeed na kamwe hau nĩho ndaingĩrĩire macohi rĩu ngĩambĩrĩria mũtũrĩre mũndũrũme aheragia frustrations ciake na njohi arũme aingĩ ngĩambĩrĩria rĩu kũnyua njohi rĩu nake ũrĩa nĩambire kũnyona ndirĩ mũndũ ndirĩ mũndũ rĩu nĩambie kũnjĩka matharaũ tondũ nĩguo nĩ niĩ thamire na ndoka ndagũra indo ingĩ niĩ ndambire kũigua kaũndũ harĩa maũndũ makwa mahĩngĩcania ngĩigua gĩtanda gĩkĩ nĩ kĩnini kĩeherio tũgũre kĩngĩ kĩnene na ngĩona mbeca cia kwĩgũra agĩũka na gĩtanda gĩake kĩnene gĩakwa nĩ gĩikio nja ũkũiganĩte rĩu ũroka ũkĩiga rĩu mwambie na gĩtanda rĩu twambie na gĩtanda gĩakwa gĩgĩũka gĩkĩeherio nja gĩkora ona nĩ kĩenderio andũ aya kũruga mandathi no gĩkĩ gĩtuĩka gĩake nĩkĩo kĩigwo yani o tũmaũndũ ũgoka ũgakora nĩ gwacenjia niĩ barothi nĩ ndagereire ruo through kaũndũ-inĩ kau tondũ rĩu wĩra nĩ waga nginya kũndũ ndakinyĩte irio irarugwo rĩu ngaumwo rĩu ndiĩ kĩndũ gĩa kũrĩa ndahenda nĩ ndarathiĩ kũitha tũkona ageni nĩ moka rĩu ũyũ wanjiga rĩu nĩ ndakinya rĩu nĩ kũigwo ũyũ wanjiga rĩ ena mbia rĩu ageni moka makaheo no niĩ rĩ niĩ ngararĩra tũgĩkinya kahinda karuo mũtumia ũcio ningĩ agathama na ndĩrĩ kũrĩ nginya andũ o mothe barothi maratwĩrorera andũ angĩ mĩtũrĩre yao na njata ciao ciaiywo matũraga maumaga andũ arĩa angĩ thutha kũu ningĩ akiuga nda tũtigane rĩu niĩ nĩ ndatuĩka gĩthece ndirĩ wĩra ndirĩ ũndũ njĩkaga rĩu nĩ ndatuĩka mũrigo kũrĩ we ngĩkora hwainĩ ngĩũka hwainĩ ndakorire nyũmba thamĩte na ĩrĩa ĩngĩ yakwa ndatigire na indo rĩu niĩ ndokire ngĩkora nyũmba yakwa rĩ ĩno rĩu ingĩ twaikaraga rĩ nĩ athamĩte mũthenya ũcio ngĩrara nja tondũ ndokire ngĩkora inyuĩ mũigĩtwo no ũrare nja ndakurĩra hau ndokire ngĩkora nyũmba ĩ vacant ngĩkora hwainĩ rĩ kũu gũtirĩ kĩ ndakomire nja rĩu nĩ ũndũ wa thoni arabu nĩ ũraigua thoni nĩ andũ a mburoti arĩa marakuonaga andũ othe rĩu nĩ momenyire mathĩna hĩndĩ ĩyo makũĩ atĩa hĩndĩ ĩyo magwĩtaga atĩa rĩngĩ matiakĩnjũĩ Mwaũra magwĩtaga Mwaũra rĩu manjĩtaga Mwaũra rĩu matiakĩngora rĩngĩ Mwaũra rĩu ningĩ rĩ nĩ ikirio nja ona nyũmba rĩ ndakurie tũkuo twakwa tũcokanĩirio harĩa kona ona ndambire gwĩtana ngĩigua eko tondũ ndageria kũruria thitima nayo nĩ thire ndikwa barothi na kwĩ andũ ũmũthĩ maratwĩrorera thĩinĩ wa mũtũrĩre wao maratwĩrora ũguo ndaikarire thikũ igĩrĩ ningĩ nja nĩguo ndacokire niĩ he ũndũ ũmwe kĩndũ Ngai angĩaheire barothi kũrĩ ndathomire mũno niĩ ngĩtuĩkire CID tondũ ingĩambia gũcunguca kaũndũ niĩ ndikuaga ngoro wa kerĩ thamiri yakwa nĩ ĩrutaga wĩra na ihenya mũno arabu hingo ĩyo rĩ niĩ rĩ ndambirie broti ĩmwe na ĩmwe ndamire kĩroko ngwambĩrĩria door to door o broti ngĩũrithagia kwĩna vacant na akwa kĩrĩ vacant ndaigatĩre rĩu broti area ĩyo tondũ ndamenya kũringana mathaa marĩa arathamire rĩ mũndũ ũcio ndangĩkorwo athiĩte kũrere mũno rĩu ndambĩrĩirie door to door nĩgetha rĩu nyambĩrĩrie ndĩmwethe atĩ no ndĩmũkore kũu na kũrĩa ndathire ngĩũka kũrĩkia Zimmerman ndamũkorire kũu ngĩkĩmũtarĩria niĩ hau nĩho ndanekwo matharaũ
maria manene roka ko juri getha njukire ndiga maundu macio getha hono hau ni ndane ko mataro maria manene muno tondu ni ndagikorire ngingira nini unafanya huku ni ukwenda ngugire mbu akiruta kahiu andu makiuma broti nie ndahurirwo nginya ni muhunjia ala tondu ngabiu nie aiga ndi muici na ni ndiramatariria na pastor wale ahunjagia ngari-ini cia Githurai na ni ndamuwi na ni anjui angarurukire gatagati-ini kandu Farothi tareke ngwira uria mundu oragagwo na nikende ndoka kwira andu kawe hanahitie kuragwo maingi nie tutie kiambirie kuona rimwe na kahiu ngimuringa akiguithia ati ni akua ucio mutumia agitua ati ni akua na ni ndamuringa riu broti ri andu matiakiuma na ihenya nie ngihurwo ritera mwico ri kuma cima man ndatengerio ni mobu ngihuragwo nginya Kasarani ngingira ndo waku ndigakua ngingira ko gathara inde borithi makenjuria riki ndenda kuingia na haria thini tondu riu ndatiga mobu yukite ndegeretie makenjuria nini ni mewa kuragire kinya bori ya obi ko njira ya obi riu ndenda ni njandikagirwo ndeja ndimo ndimeua mtu tondira ningiti ndimeua mtu makire nawe ni kuringana ndi muingire ri tari senti ya ngoma yari plani kugwe no amuguthite ko no ndia muringite uguo kari gacore ndimuringe nikiaroka na tuhiu naki nigetha agwe hau niho ingĩoragĩirwo nĩ andũ nginya pastor warĩ kũu na nĩndĩrathiĩte macaka kana gake aumire ona nĩwe wandegeririe mũno nĩwe wahũrire mũno ande muhunjia kile wakugirania gwe kuwe tigai na nikio Farothi ndahonokie na ngĩtuĩka mũhunjia nigetha nyitagĩre mĩoto ĩyo na andũ arĩa managĩra moritũ-inĩ ta maya ona ndirakĩria na andũ ũmũthĩ ũguo harĩa marĩ marona mĩtũrĩre yao nĩ yacenjanirio o nĩo marĩ makũheana mĩgate tha ici nĩo maheagwo ti kawaida mũrũ wa ithe witũ ndoka gũkwĩra no nginya tũkũrute mĩnyororo-inĩ ĩyo Farothi ndaingĩra harĩa borithi rĩ andũ aya makinya makĩhingũra harĩa gathari-inĩ ngĩingĩra thĩinĩ makĩnjũria nĩ nini ngĩkĩmatarĩria niĩ nĩ ndoraga mũndũ tondũ niĩ ndonete nĩ akua niĩ ngĩikio ngari ngĩrwo tũcoke na kũrĩa kũu rĩu mobu nĩ agĩũka magĩkiuga ũrĩa ndakĩũraga mũndũ makiuga borithi ikiuga njĩkĩrwo ngari na heo security tũthiĩ nginya hau mũndũ ũcio akĩũragĩrwo hetagwo Kĩangiciri Gĩthũrai harĩa Kĩangiciri tũkĩingĩrio ngari tũgĩgĩthiĩ hau kwathiĩ kwa bahati njũru kana njega ngĩkora ndanakua thibitarĩ borithi ningĩ nĩ ciangarũka kwani na tundaganya watweheria nĩkĩ ngĩmũnie ndigire mũndũ ũcio nĩ eka atĩa nĩ akua kũringana na ũguo ngĩgĩcokio kũrĩa thĩinĩ Ngai akĩndeithia kũu ningĩ ngiuma na 9,000 ngĩona tũbeca ngiuma na 9,000 ngĩikaranga Farothi harĩa ngũka nigetha riu njoke harĩa ngũka kũhonokera rĩ mũndũ ũcio ningĩ nĩ aumire kũu twatigana agĩthiĩ kũndũ gwetagwo Wanjigĩ haya Kiambu ningĩ ngĩmũbuata nĩkĩ nĩ caitani ĩkũrongeirie gĩkuũ hĩrĩa mũtumia waku arĩ o kwao hingo mũtumia wakwa rĩu arĩ o kwao nĩ twĩtanirie rĩu niĩ ndĩrona ndimũteithagia ona ndĩciragia ũhoro wake ũyũ arĩ mũnini gũkĩra kana mũkũrũ gũkĩra ũru ũrabuata ũguo arĩ mũkũrũ ndĩrecirĩria ona nde twara tũingĩ rĩu niĩ mathĩna marume ndacokire kũmũkora kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa Wangigĩ na nĩ ngoma tondũ kũu nakuo rĩ ndathiaga na he kĩrabu kĩarĩ hau ndathiĩ kũu rĩ ndaithiaga kĩrabu kĩarĩ hau Wangigĩ stage no nĩ gĩagĩthirire nĩ andũ makĩkĩoera mathĩgĩ kũu nĩkuo ndathiaga ngamba ngahurũka na ngakomaga kũu rĩu niĩ wĩra wakwa rĩ na tondũ ndiũĩ nĩ ndaigua athiĩ Wangigĩ no ndaumaga kũu ngambĩrĩria gũthiĩ kũmũrora na ti Wangigĩ njũĩ no ngũmuona imagine kũu nĩkuo ndoneire rĩu ruo he hĩndĩ ici mokire kũiya
wari wathie kundu gwetagwo Muthomo riu nie ndirigwa ni kwari thaa 5 cia utuku na ndirenda riu ati riu nigetha tugicoke riu tucokanwo tondu ndaigua ni akomborete nyumba kuu na ni ndirakoma muthurwa ndirakoma hingo yo ringi nja moka kuia aici mokire obroti yo yao ri aici ri nio mokite kuia o maikaraga iguru ni nduikaraga o maikaraga iguru na aici ri moka floor ya thi kama hau hari na irai ni ngihitha na irai na katini na ati ndi murango-ini wa mutumia wi nyumba ni ndinja na aici ri maroka kuia haria hau ningi ni ingioragiirwo kama ire undu wa ngai makiia magiuka furu yo ndari ndehumbirite hare na irai na katini makiia nyumba yo matigare iyo twariganetie na gutiri mundu wanyonire na mai na micinga makiora micinga iguru na ndi mugeni kundu kuu gwetagwo Muthomo magicoka magithie riu ona ndaigaga hingo yo riu mathie ri niguo ndaikirie guoko makiwa ni mwaura na icingo mauma nja riu hingo na andu omenye andu airio ni mauma nja kono ni Saitani mubango wake Baruthi wari riu hingo yo njuragirwo ndio ndungiatigirio ingetigo tondu andu acio mangiaumire riu uria tuguka tugutigana nigetha ahonoke ri ni ndakorire ndokire ndi muriu na kuna andu ingi muno riu tenda kwaria mitorera andu ingi ni moi karugano gaka andu aria mari hau ndaingirire nyumba ngikora kwina arume angi nyumba ya mutumia ucio riu mehithite na ku bedroom no riu ndoka ri ndakorire mutumia ucio aigite kuguru giti-ini ngimwenda guikara thi kinjira guikara thi kwau kinjira kwau ngimwira gwakwa kwau ngiuri niki giaku giguku ni Baruthi na murore uratwirorera haha na mundu wi hau ringi uratwirorera ringi na ringi uragera muturire-ini toyu hau ni ndonire giconoko kia kinene muno ndanona thini wa wakwa ambiria bara arume ni marihitwo maumire na kurumu no thimo furashire mena kundu ni maraigua ni ndahorirwo ta mboco kai na kundu kuguru kwanyitagwo kuguru guku uria ungi kanyita kuguru guku tondu ni ngoroba goka harurukitio tuindo twakwa tukuo twakwa turikio riu we wagiraga ki ndaigua kiundu Baruthi ati gutire nduke kana ki no angikuginya ni thaa 10 cia utuku mundu ucio no nginya twonane ona gikone thaa 8 cia utuku ati ndatua matue ndikone kuona mogwati maria megukorwo mbere yake no nigetha twonane no ite kumenya ino ni ngoma ya kunyarira Baruthi nigetha nie mwenyewe mutoro wakwa gatuika takataka mutoro wakwa gathinikana nigetha nie mwenyewe ngeragira bata ni ona kwende ndana kuthi wa nyumba yo Baruthi ngacina nguo ciakwa ni mundu akinyanga kuranomo ngakwate ni muturero wakwa ri thini wa maundu-ini maya ni ndatuikire riu mundu ati ngiria no heirwo ndi mundu ati ngika kaundu ati ndi mundu warutaga wira akwa ni kuruta wira ngaruta thiku 2 ngacoka nyumba ndaruta thiku 2 ngacoka nyumba ici ni cioho Baruthi njira mundu ratwira hana ni uru muno na ni wega muno he ni Ngai andeithirie gitumi kiamenya kiria githia na mbere ndakomeire kapiru ndi ku nigetha ujuke gwika ati ngomeire kapiru gaka kapiru ri ndigwe indu irathie kapiru-ini no ngiurie ati kari kigapiru kesi gaka kena kio haha njigireire mutwe nire ndecirie kuohora gugatumuna ni kanyororo kiria ndarutire ndikwira mundu hau kapiru kesi kau na ndagaturaga ndigakomagira ici umuthi uguo Baruthi nginya andu ingi maratwirorera andu ingi muno maragiika andu ingi muno me mituri-ini yao me mituri-ini yaruo ni cioho cia muthemba uyu na nikio tukire haha kwaria tuhe andu mwihoko na twire andu no past yaku njuru muno no Ngai no aguthondeke nigetha mwe mwenyewe ri egucithie nawe umuthi mundu ungianyonire ndi kuu kanyumba-ini mundu wanyonire giko kiria ndeka angikoti mwathani wa njoire Baruthi umuthi ungituraga muturire waruo na ndirarie na andu miturire yao ni yanyitirwo nginya ni andu anja maturaga mathiurukaga handu hamwe ndirarie na andu matigire family ciao ndirarie na andu ciana ciao ona ikathomaga Baruthi yari mundu akoragwo ndina mo ndandirikana ciana ciakwa nganira ni ndirenda kuma undu-ini uyu
njoke family ini yakwa no ndirageria ndoini uyu ngaremo wakinyaga hoine ngaigua ta ndiretwo na thitima tari kugucio ndiragucio njoke kanyumba-ini karia na nĩwaigua maũndũ marĩa ndĩreka kũrĩa ndiragererio ruo ndiragererio gĩtangĩko no ndacokio ũgakũmenya nĩkĩ gũkĩrĩ nginya andũ manyitĩte mĩtĩ maigĩte athuri ene na maũndũ ma mũthemba ta ũyũ gũkĩrĩ andũ manyitire mĩtĩ ĩno maigĩte ciana ciene barothi andũ aingĩ mũthĩ ũguo mahatwĩrorera haha ũguo nĩ andũ matarĩ na mwĩhoko andũ mararigwo mũtũrĩre wakwa nĩkĩ gĩatũmire ũthiĩ ũũ andũ marenda gũcokera family cio ile marenda gũcokera atumia ao andũ marenda gũcokera ihiko ciao andũ marenda gũcokera athuri ao no ũgakora nĩ kũrĩ roho ũyũ wa gũtũũra manyamaragia wa gũtũũra manyitĩte na nĩkĩo tũkire haha tondũ andũ aingĩ matiendaga kumbũra maũndũ maya kwĩ andũ rĩngĩ na mahũragĩra thimũ hau makanjũria pastor gwathire atĩ wekire atĩa barothi maũndũ marĩa tũbundithanagia haha na testimony iria ũrehaga haha ona angĩkorwo ti andũ aingĩ mũno mangĩakwo nĩcio no nĩ ndĩrenda kwĩ andũ mateithĩkaga nĩ maũndũ maya tũramaria haha makona maũndũ maya na njĩra ĩngĩ makona maũndũ maya ti ma kawaida makona maũndũ maya rĩu ũyũ nĩ ũthamaki ũmanyitĩte na nĩkĩo tũkire haha nĩgetha tũmahe mwĩhoko angĩkorwo past yaku no ĩkorwo ĩ njũru o gũkea mwaura mwathani no amĩthondeke no atuĩke mũndũ wa bata na nĩkĩo andũ arĩa niĩ ũmũthĩ hunjagĩria nĩ andũ arĩa othe matete mwĩhoko nĩ andũ arĩa mĩtũrĩre yao yanathinĩkanio nĩ andũ arĩa managerera ruo ta ũrĩa ndanagerera na nĩkĩo tũkire haha barothi nĩgetha tũhote kũmohegia na tũhote kũmenya atĩrĩrĩ Ngai rĩ no amarute mathĩna-inĩ macio gũkĩrĩ andũ marenda kuma njohi-inĩ gũkĩrĩ andũ mageretie gũtiga tũnyũndĩ tũu na ngambũri icio nĩ maremetwo no tũmerĩre atĩ Ngai ũrĩa wandutire maũndũ-inĩ macio Ngai ũcio rĩ no amarute hĩndĩ nĩ ũmenye hĩndĩ barothi twĩcirie atĩ pastor atĩ no nginya angĩkorwo pastor yaku ĩkorwo ĩ njega tangiora andũ arĩa ngerie na hũthĩra pastor ciao ciĩna kosi njũru mũno kwĩ mũndũ rĩngĩ ona mehia make kamea maingĩ mũno gatangĩhonoka kwĩ mũndũ ona tekĩte maũndũ mangĩ moru mũno gatangĩcenjia ndoka gũkwĩra Ngai no agũcenjie ndoka gũkwĩra Ngai no akũrute ũndũ-inĩ ũcio ndiakĩrĩ na mũndũ rĩngĩ ona ũigĩtwo kũndũ nĩ araririkana family yake mũndũ watiganĩirie family yake tũregiĩkaga mũndũ wohirwo meciria na nĩ wanĩ roho tondũ ũngĩrora gwitũ na wone nĩguo nake mũthee witũ atũtigĩte tũrĩ anini barothi na wona Saitani na nguo roho ũyũ no guoka ningĩ kũnibuata already itarerirwo nĩ aciari akwa na niĩ ndikanarere ciana ciakwa ũguo nĩguo Saitani endaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yakwa na kwĩ andũ maumagwo thutha nĩ maũndũ ta mau makwao atĩ ũgakora we baba wanyu ahikirie atumiana no nawe maũndũ macio mothe rĩ wĩkoraga atumia-inĩ acio ana mau nĩ maroho ũcio nĩ ũthamaki na no ũregane naguo no ũrũgame na mũtũrĩre waku na Ngai akũrute thĩna-inĩ ũcio gũkĩrĩ andũ ũmũthĩ barothi maratũthikĩria testimony ũmũthĩ ũguo mũndũ ũcio rĩu thaa ici ona akĩrĩ kambugo ta niĩ ũrĩa ndahanaga kũu gũtirĩ twathire ndekire ũguo njĩrĩgĩte gũthiĩ mathiko kũndũ kũngĩ ndathiĩ mathiko ngiuma mathiko rĩ ngĩigua mbu kũndũ twarĩ gũthikana ũrĩa twarĩ gũthikana nĩ mũtumia wa mũthuri mũrata wakwa twarutaga nake wĩra ndathiĩ gũthiĩ ndecirĩgie ciana icio nĩ cia mũthuri ũcio no hwaĩ-inĩ ũcio ndakinya rĩ tũkiigua mbu ngĩciria gũthiĩ kũrora githĩ nĩ mũthuri ũyũ nake aingatwo nĩ ciana okire nake agĩtiga ciana ciake agĩũka gwĩ family yene agĩũka akĩhurũka kũu rĩu ciana ici ciamwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ũrakũigĩte rĩ nĩ akua rĩu gũkũ ndũrĩ na atĩ mamũrie nũ wa rika rĩaku gũkũ mũthuri na nĩ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 80 agĩikĩrio indo ciake nja na nĩkĩo ona gũkũ athuri nĩo marakua barothi nĩkĩo ona gũkũ athuri nĩo marahinyĩrĩrĩka nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũthamaki ũyũ wa kũmũnyita na mũndũ ũcio akũnyita ũguo barothi nĩgetha tu akũhũthĩre kĩrĩa gĩothe ũrĩonaga rĩ we ũtuĩke we nĩwe thoko we ũtuĩke we nĩwe thito we nĩwe kambuni yake waga kĩndũ ũgekwo ta mwaũra na nĩkĩo tũkire haha ũguo kũmera nĩgetha tũmohegie tũmarute maũndũ-inĩ macio ũmũthĩ barothi andũ aingĩ nĩ arĩa maragiĩka nĩ arĩa nginya mĩtũrĩre yao yanyitirwo na Saitani ndangĩrwo na mũndũ ũtarĩ na kĩndũ thĩinĩ wake ũngĩona Saitani akĩrũa nawe nginya akĩrũa na mbeca ciaku nĩ oĩ he kũrĩa ũgathiĩ rĩngĩ nĩ ũrĩa ũgateithia family yanyu nĩ oĩ family yanyu ĩgaikara wega ona ũmũthĩ ihiko nyingĩ mũno cithũkĩte nĩ ũrĩa maũndũ ma mũthemba ta ũcio rĩngĩ nĩ mũthuri waku na ũkĩmũte rĩu wanjũria mũtumia wakwa acokire atĩa niĩ mũtumia acokire ndahonoka rĩo ndĩ serious na nĩ ndahonokire andũ arĩa mone ndĩgũtwara hau ndahonokire nduĩte matua
Ndi serious. Nake Ngai agitikira gukorwo hamwe nani. Riu nginya andu acio nginya tungithii kumahunjiria ri no mambagie kuga ai ko Ngai nyacenjirie mwaura ona ithui no tucenjie. Na niguo ndoka kuga ai ko Ngai nyacenjirie ona no agucenjie. Umuthi ndu igana umuthi uguo mohetwo ni maundu ma muthemba tocio turariria. Ni ndu igana mohetwo ni kanyundi. Ni ndu igana umuthi uguo mageretie gutiga njohi. Ni ndu igana umuthi uguo mbeca ciao manyitaga mbeca ciao ikihunjukaga. Barothi ogikiendana na mundu amenye njata yaku uguo tugire haha mbeca ciaku ciothe munengere uguo aithie toro kundu kungi. Riu we urionaga mbeca ukimutwaragira we wahana ta wakiga maundu maria wekaga ri ugakora ni mwareka njata nduri. Ona twakirina tathi ukarora ona andu ingi me muguka-ini tathi ukarora ni andu abata tathi ukarora andu ingi maranyua njohi tathi ukarora ni andu abata tathi ukarora andu ingi muno ginya mareka maundu maria matagirire ni andu athomu ni andu mena kindu thiini wao no Saitani oire njata ciao agicinamania maturaga mahoyaga maturaga magiyikaga maturaga na kiagago ni tondu miturire yao ni onirwo. Ta imagine pastor mugima riu angiigetwo na guku kwene na guku ona ningi akuire ningi aitire ka ye ndigwe cio ngiriho tondu pressure icio ciothe ndungiriho we mutumia wakwa giikagetwo na twakwa tutingiathomire na uguo umenye na uguo Saitani akinyagira miturire andu aria angi. Riu na umuthi uguo ri ingetua kwira mundu hiu atwirorera mundu wi hau ndimwe ni kuri Ngai warita ringi tiga gwitikira Saitani akuragire handu hau tiga gwitikira kuhinyerio ni morito macio uma hau gutua matua no njitithanie mutore waku na Ngai tondu no ugerie gutiga njohi ndageragie gutiga njohi ngatiga thikũ igĩrĩ ngacoka thiini wa njohi iyo ri ngakora ningĩ nĩ ndacokerera nĩ tondu ndirĩ na Ngai no ndetikira Ngai maundu macio mothe ri agitikira ko ndimamene agitikira ndimatige umuthi ndahonoka niguo njega ndutirabu cia hingirwo no ni mutore wakwa ndacenjeirio Ngai akihe muturire ungi mweru. Riu ni mworo ungi mweru ti mworo wanyuaga ni akuire. Ona we ngitikira Kristo tu wewe hau ndatwirorera wewe hau muturo waku wagagite uraigwe biu ni wagitwo ni hinya itikira tu Kristo na Ngai wetikira Ngai ni eguguteithia kuma maundu-ini macio na moritu macio na Ngai no ari kwambararia. Amen. Hai okay tutigokeria hau tiri mathaa maitu ni mathira. What a powerful testimony. Irathio giagiraga otugithiaga na mbere tondu kuri andu ingi makwamite maundu-ini maya kuri atumia ingi matuire macayaga ni undu wa thuri yao ona maigua testimony ni meko realize ihithio na wakwa no imena atuike nginya ndungata tondu kuri andu makinyira andu maikwa ngoro makiuga ibarothi ucio ndangicenjia ucio ri nie ndakuire ngoro riu na njira Ngai nie akimenyerere tondu uria wake nie ndarikanirie nake koguo no acenjie. Barothi ndoka kwira mundu raturorera gutiri mundu utangicenjia angikorwo ni ndacenjirie mundu hothe ri no acenjie na ndiraria na andu ndikie na haha uguo here atumia ri aria amaraya na Biblia yugite umwe agikomera mwana uria ungi agicoka magikigetwana umwe agikomera uria ungi agicoka agicenjia mwana wake. Kwi andu ndiraria thiini wa miturire yao na njata yao ri ni gucenjanirio macenjanirio no ungikua mwana ucio waku muthuri waku one moyo muku uguo mukinye kwi Kristo uricoka na muthuri waku wi moyo umuthi ni andu igana mathikite ihiko ciao tiga gwitikira guthika kihiko kiu ona kuona muthuri waku ni uyu na kihiko ni kuri na Ngai warita ringi Ngai no akurute au murute thiini wa maundu macio mothe na mutue pastor. Alright riu muthi uguo ngebia kori horo wa micii ri Barothi gutire kindu ngona kio na ruo ta family tondu ni joy at family Saitani ni athukagia family athukia family ni anyita destiny cia ciana koguo ogiuka gwitu kanitha-ini kiria twaragiriria ni uhoro wa family na ikio tumitega family church. Okay good neje ni twirite mutumia waku rimwe haha mwite nigetha meria tumia okay na ngeto muhunge o mereria tumia by the way amere thikiririe ni ndanainuka na hitiri mwe kana meri rikuriga ndugata itego pastor Ng'ang'a kiuga ugathiite maita nga 17 ndina makwa 17 ni wakwa maita maria thiite ri ingitara kuma ria thiite ri matiagite 40 60 kai twagithia na okiumia gathie meri kuma honoka kuma wahonoka ni aria ndaria riu kuma ndahonoka riu mwathani ria ngora takumoria thiaga ku na igwe gati agithie na menyire ati onathie ku no kuo gwake
Netikitie tondu ni anjiraga atiriri umeni ni njugaga ni itana honoka ri na ndire muhonoku ri ni ndonire mutumia wa Kongo ngira Ngai ukahe mutumia ore na ndathi kumuria ndadegire Kongo ni amenyaga nake no gwake good tohoe tuhoe ni twagutia Ngai ni twambarario nene waku ni thengio Ngai ni tondu akanyaga ka watuhe ni thengio mwathani tondu wa mundu ratuthikireria kwi mundu mwathani uritwo ni hinya ni kuri andu matare mwihoko ni kuri andu muthamaki maratwirorera ona miturire ya muthamaki matiwe megwika atia indi we Ngai kiambiriria we mwathani utumaga riua riroke na rigathwa ni tuyore wira-ini Ngai ndirariria ngoro ciuritwo ni hinya ndirariria andu matare mwihoko otoria Ngai wanahe muturire wakwa mwihoko no ngatuma muthamaki kuge na kirigiriro oguo niguo ndamahoera thiini wa miturire yao reke kuge na mwihoko mweru reke kuge na kirigiriro thiini wa ritwa ria Jesu ndirariria andu muthamaki mohetwo ni njohi angi makohwo ni miguka angi makohwo ni bangi angi makohwo ni ndawa riu kuhitukira hinya na wathani ni twamohora thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki ni ndina uira ati Ngai we ni wohoranaga angikorwo ni wohorire riu muthamaki ni tweheria meng'aro ino ya njohi thiini wa miturire yao ni tweherie meng'aro ino ya bangi meng'aro ino ya ndawa cia kurevia thiini wa miturire yao ni twehera njata ciao thiini wa ritwa ria Jesu na kuma rikeno Ngai ni kuri na andu maratwirorera ihiko ciao ciethukirio ni Saitani angi muthamaki makigwo na miti angi njata ciao ikiiwo riu kuhitukira hinya na wathani ni twaga kurekererio kwao thiini wa ritwa ria Jesu kuma rikeno Ngai mundu wothe uratwirorera na ni muohe ni ndatangatha kuohorwo gwake thiini wa ritwa ria Kristo Jesu mwathani atumatuekerea we ufangite ni ukamatua oguo niguo muthamaki twahoya ndatagana njata cio itikoiwo ndatagana meciria mao matikoiwo ndatagana maroho mao marekio thiini wa ritwa ria Jesu nitwarathima baruthi wa Thayũ TV hamwe na family yake nitwamukaba na undu wa mwaku wa roho mutheru wa Ngai twatagana family ino na TV ino ndekumira icicio-ini ciago na icicio-ini cia raguri nitwamarigicĩria na undu wa mwaku wa roho mutheru wa Ngai hamwe na aruti ake a wĩra marathime muthamaki magitĩre mahithe hithe cioneki ciao oguo muguo muthamaki twahoya mundu wothe raturarorera muthamaki ni twamurathima ni ndarathima muturire wake muthamaki aria matatheremaga ndatagĩra kuma ndagĩka ĩno Ngai ni megũtherema thiini wa ritwa ria Ngai mwana twahoya na twacokia ngatho amen amen wow hey, what a powerful testimony tukurekiria hau muthenya wa umuthi na gwicini kuheana namba yaku ya thimu nigetha tukirariria kiumia kiria kingi giukite yes namba yakwa ya thimu ni 0727 397 608 ucokere ringi namba yakwa ya thimu ni 0727 397 608 all right good iyo niyo namba ono ngenda gutuma offering kana sacrifice kana offering ya gucokia ngatho ukuhuthira oro na boyo irutaga Samuel Mwaura Wangari good thank you so much na ishikweto ku update haria maundu makinyite koguo no haria ataraigwaga wega koguo tukamba gwikira post ndo tuiganona no ni jinto ko tugithie na mbere tumenye maundu haria makinyite so thank you so much God bless you so much gurekereria na gukuririkania ati ungienda tugukavira igongona riaku tugwikira live streaming ugenda tukavira igongona turero turakaviraria mundu gwitwo Karangu wa Muraya muthenya wa ira ni juni urarumagirira ugono wende tukavira igongona riaku tuku live streamere igongona riothe urabanga whether ni anniversary ni igongona taru ria launch ria Thanksgiving igongona ria mathiko igongona ria hiki kana ria kanitha kana ria birthday ugenda tukuere video tuhure mbica na kana tu live stream okwanĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0718 4433 0718 4433 kana 0798 008 008 0798 008 008 twaririe tena nigetha tũbangane nigetha tũhote gũ schedule on time nigetha ndũcokorwo rĩ mwega mundu wothe ugubatara safe box tugire ni njaga muno makiria kuiga document ciaku title deeds document cia cukuru birth certificates besha ona kana kindu kingi gia bata urona ni kiagire kuigwa safe box ina digital lock niyo password na cabi ingĩ igĩrĩ
ndengehia nĩ mwaki ndengĩingĩra mai na ndĩrendio goro ũgũka namba-inĩ ĩno 0798008008 na nĩgetha ũmenye ĩrauma mbia cigana mũigana nĩ ũrĩkũ na ĩngĩgũkinyĩra atĩa wĩ harĩa hothe ũrĩ safe andũ matirĩ meciria ũhoro wacio na nĩkĩo ndĩronire nĩ wega mwĩciria ũhoro wa safe tondũ indo nyingĩ tũrate thikũ ici na indo nyingĩ irahĩra manyũmba nĩ ũndũ wa ka mistake kanini gakwaga gũkorwo na safe ũgakoraga maundu maku maingĩ mahĩngĩcanĩte na ũndũ ũmwe ũrangenia na andũ arĩa maragũra save ici nĩ andũ tangĩciria no magũre nginya kũrĩa macinani tondũ andũ manakorwo hi magĩciĩciria no matirĩ mamenya document icio cingĩigwo save atĩa 0798008008 ndĩkĩrĩrie na kũrĩa kwa Otugi Gardens kũrĩa mwena wa Matu ngwĩrie nĩ 270 ndakwĩra Hebroti cira tigarire ni undu wa mundu waigithĩtie mutumiro wa mbeca ũkĩritũ hatũranogia tũcineane hatingĩaga buroti inya itigarĩte 270 na cihandũ etagwo Ekalakala kũrĩa Matu na nĩ handũ very prime by the way koguo ikono ufatari imwe ya buroti icio kana ona ciothe ũka namba-inĩ yakwa 0798008008 buroti icio inya nĩcio igirĩtie taito icio cingĩre transfer otherwise kone thiu no kũingĩra transfer na rĩu koguo mũndũ ũcio woete nĩ tũronire gũtũcerithĩria na tũtingĩenda gũcerithĩria andũ arĩa angĩ kuma processor taito gwĩkona ũfatare buroti ici 270,000 wambe igĩrĩre deposit ya as low as 30,000 0798008008 no ririkane thogora ũcio nĩ inclusive of title deed andũ acio korwo nĩ mwega God bless you so much tigĩrĩra no wa subscribe ũtanehera haha na no wega kũjoin nĩgetha ũtuĩke mũmemba wa Barũthi wa Thayũ TV.